Kaunti ya Kirinyaga nĩ kũrĩkanĩte mũno nĩ ũndũ wa ũkũria wa mũcere ũrĩa ũhũnagia bũrũri na gũteithĩrĩria arĩmi kwĩyaka na njĩra ya kwendia mũcere wao nja wa bũrũri. No thutha wa riri na ũthaka wa mũcere ũyũ nĩ kĩrĩro gĩtangĩkorwo na mĩnyamaro ya aikari a gũkũ. Thabarĩ itũ rita rĩrĩ kĩrongorerio kũmũrĩka kĩrĩa gĩtumĩire aikari a mwena ũyũ. Makiria arĩ nĩ ũndũ wa mũgũnda wa Mwea na ũrĩa wĩkaine ta Mwea Settlement Scheme ũrĩa ũcũngĩrĩirie ngucanio gatagatĩ ka aikari a kaunti cia Kirinyaga na Embu ũrĩa mũgũnda ũyũ ũtuĩkanĩtie. Tondũ maũndũ ma Mwea ndakwĩra nĩ maũndũ complicated na mena history na matingĩkĩka Kirinyaga ĩtarĩ ho. Tondũ twĩ Bomas of Kenya rĩ nĩgetha tũri history ĩrĩa ndakwĩra ya 1963 na so yehere rĩ twĩ Bomas of Kenya nĩ twetĩkania na leadership ya Kirinyaga atĩ tũthondeka county kana region ĩmwe. He itũmi nyingĩ tondũ twĩna history kuma 1933 atĩ twĩ community ĩmwe. Na hata wa sasa mbele community imekubali ama imenjua, na ndio msimamo wetu ati area hiyo ni yetu na sisi KIMU kama vile serikali inasema. Hizo ni commission yoka tondu mambiririe Embu. PC wa Embu ni etiri andu maingi itua riria commission iyo yatire. Makiro mugunda uyu ni wandu ma Kirinyaga ti wandu ma Embu. Riu mumenye ni ko muramatunya. Mbere ndaya tumenye harĩa ngucanio ĩno yaumire amu ndiramenyithio nĩ mbara yoete makĩria wa mĩaka 86 kũnina kwambĩrĩria na ngucanio gatagatĩ ka majivo erĩ mĩaka-inĩ ya 1933. Mũhaka wa Ndia na mbere ona gũtiarĩ bandu kwari na mũhaka. Kwoguo acio mwaka wa 1933 Carter Commission igithondeka district etagwo Embu. District etagwo Embu ikirea andu additional metagwo Gicogo na Mwembu. Riu community ya Ndia, Gicogo, Embu na mbere makinyitana nyo tugiuga mari ene mugunda wa Mwea. Kulikuwa na machifu wawili walikuwa na conflict na Mwea. Chifu wa hapa kwetu alikuwa anaitwa Senior Chief Kombo na wa huko Kirinyaga anaitwa Senior Chief Njega wa Geoko. Na wakati ndifa ama walikosana kwa njuu ya Mwea, kulifanywa ile tunaita kulikuwa na case, wakafanya case huko Thika Blue Post. Huyu Njega akaambiwa kurundi Mwea, yani Mwea wa Mbaridi, ile wanaita black soil, hiyo ndiyo itakuwa ya Njega, na ile ingine ya Njua hoti Mwea red soil itakuwa ya Kombo Munyiri, na huko ndiko mbele. Mugunda ucio sibweta kwa Njega aturite auteteire tondu kwibende wendaga koyo ni athungu twike settlement ekora settlement irenge no Njega kiregana ku akiuga mugunda ucio ni wa bibiriga kenda ya Kirinyaga. Joe Nyaga arĩ minista wa mĩgũnda mĩaka-inĩ ya 1998 na nĩ akuruhanĩtio na njĩra nene harĩ kũgeria kũnina ndũgamano ya mũgũnda ũyũ. Itemi rĩrĩa anyitithirio nĩ ũrĩa warĩ mũtongoria wa bũrũri hĩndĩ ĩyo Daniel Moi, wĩra ũrĩa atanyĩtwo kũrĩkĩrĩria kuma harĩa baba wao mũtigairĩ Jeremiah Nyaga atigĩrĩire. Tuigĩte andũ arĩa tũgakora nĩ kuma Kirinyaga, Embu na mbere matirĩ mĩgũnda. Kũrĩa scheme iria ciatigarĩte nĩ ũndũ wa macira marĩa ndagweta. Kũ scheme acio nĩ makamba kũheo mĩgũnda. Embu ena andũ ta 110, mbere kĩruta 150, Kirinyaga andũ 750. Tuge ta mĩgũnda 1000 tuigire acio nĩo makamba kũheo scheme. Ĩrĩa ĩgatigara
ikaganio na formula area moya ikarete gite atumitwo ni Kenyatta ya 1 to almost 5. Na nĩ ũndũ wa ihĩngĩca iria ikoretwo kuo kwa mĩaka mĩingĩ makĩria macira ma ndũrĩrĩ igĩthitanga iria ingĩ, tukenda kũmenya nĩkĩ kĩmĩakagĩrĩria mwaka thutha wa ũrĩa ũngĩ. President Uhuru Wambora Waiguru ndamuria, please for the sake andu aya ngoretwo ngĩrepresent mĩaka ĩno hakuhĩ mĩaka 70 ndiĩtĩkĩra andu makona mĩgũnda ĩka nyingĩ ũguo arĩa angĩ matarĩ. Andu aitũ magũthiĩ mĩgũnda-inĩ kwao matũra makuĩte tũratathi twagwo title deeds, atĩ nĩ tũratathi. I want andu acio mena tũratathi tũu tũtuĩke genuine title deeds. Nyi tuonaga mweo ũcio una interest cia andu anene muno nĩo magirigia maũndũ mabinge kũrĩ andu meoire mĩgũnda kũu anene na rĩu magiragia maũndũ macio matuĩkĩke. Nashon Mugo wa Kaveu nĩ mwandĩki mũnene wa mĩhĩrĩga kenda kaunti-inĩ ya Kirinyaga na arĩa metĩkĩtie mũgũnda wa mwĩani wao, na nĩ aratarĩria ruo rũrĩa magereire itemi-inĩ rĩa kũrehe ũiguano harĩ ũgai wa mũgũnda ũyũ. Na nĩ ngũririkana rĩrĩa Moi ekaga siasa ciake hĩndĩ ya Ndegwa, tonake Ndegwa nĩ erĩtwo oke atuĩrie, agĩtwara riboti Ndegwa commission akĩmwĩra o ũrĩa commission ya season yatuĩte orithirũ gũtũrenda gũtua atĩ mũgũnda ũcio nĩ wa andũ ma Kirinyaga. Na ona gũtuĩka mĩena yothe nĩ ĩraiguithanĩria mũgũnda ũyũ warĩ wa Kirinyaga kamũira mĩhaka ĩcenjetio, ngucanio yao ĩrũmĩtie matua ma magoti mwanya mwanya marĩa mahete ndũrĩrĩ ciothe ngucanio-inĩ ĩno o gĩcunjĩ kĩa mũgũnda ũyũ. 1981 gũkĩthondekwo memorandum yarĩ njega mũno, gũkĩrwo andũ ma Kirinyaga tondũ nĩo mene mabeo mĩgũnda 1,100. Andũ a Embu marũmĩrĩre tondũ hĩndĩ ĩyo twakĩrĩ Embu mabeo mĩgũnda 600. Tribes cingĩ cia mbere na arĩa angĩ mabeo 800. Na mwĩkĩandĩkanĩro wega mũno na nĩ twetĩkĩrĩte. Ile kesi ilisikizwa kulikuwa tarehe 22 Disemba mwaka wa 2015, na koti ikaamua tukiwa 4 communities mbele wakapatiwa 40% na wa Embu wakapatiwa 30%, Wakamba wakapatiwa 20%, na wale walikuwa wakifuga mifugo huko wakapatiwa 10% ya hiyo area ya scheme. Eston Nyaga nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa athuri a mbere kaunti-inĩ ya Embu. Kwa sababu tulikuwa pamoja na Kirinyaga wakati huo, Kirinyaga wakapewa district yao na wakaenda kwao na wakapatiwa na wakachukua mwaya yao, na sisi hatukugusa ama kushughulika na vile walifanya mwaya yao. Hata njuzi walikuwa nagawa hapa kunaitwa Ngaliama na kule kwingine, na sisi kama Wambere hatukuingilia kwa sababu tunajua huko ni kwao. Thutha wakwa nĩ gĩcunjĩ kĩa mũgũnda wa Mwea kĩrĩa ndĩramenyithio ona irĩma-inĩ iria ti kuota yaguo, mũgũnda ũrĩa mwena na maithori kũrĩ shareholder aguo ikuũ itangĩtarĩka nĩ ciumanĩte na thogothogo yaguo. Mĩrũgamo ĩno mwanya mwanya ya kĩndũrĩrĩ ĩgĩcũngĩrĩria mbara cia ihinda kwa ihinda gatagatĩ ka ndũrĩrĩ ici, na haha ngakũnja thabarĩ nginyagia mũciĩ kwa Alex Muvevi ũrĩa worirwo nĩ mũrũ wa nyina thutha wa kũrathwo akorereirwo akĩrĩithia mũgũnda-inĩ rĩrĩa gwatuĩkaga nĩ wene. Kwa njia hiyo aliweza kupigwa risasi upande wa mbele ikatokea nyuma, na nikapigiwa simu nikafahamishwa kwamba bradhago amepigwa risasi na ameumia. Gũkũ mbĩrĩra ĩno arĩyo kĩrĩa angĩririkana mũrũ wa nyina nayo amwarĩ na mĩaka 20 agĩcemania na gĩkuũ gĩake, gĩkuũ kĩrĩa augĩte matirĩ mamũkĩrithio kĩhoto mwaka ũmwe thutha ũcio. Hata ingawa kindonda kiliendelea kumsumbua sana mpaka akatuacha tarehe 6 mwezi wa 5 mwaka huo wa 2018. Kutoka hapo tulimpumzisha
alafu tukaendelea kufuata tuone ni jinsi gani haki inaweza kutendeka. Gukiri uguo ikinya ri ica ikuhi ria thirikari ya Embu ria kugaya mugunda ucio amu kwa ihinda riri mwaka uronania wi kaunti-ini ya Embu ritungitio uregani munene ni atongoria aya ihoya inene ari Wambora riu power ciothe winacio ni uhetwo mbeca na katiba yakuhe all the powers rikia wira ucio wa iguru ni ndurambire siasa ya very young wikari tukanini muno ungithie wega future yaku ni njega mwe ya ukugwithia seria Wambora muikare thi uguo muraigwa mukirwo ni thirikari. Ningependa kuuliza serikali yetu tukufu ifanye mpango saa hii, ipeleke watu, iwapatie usalama, kama ni kuongoza police post huko kama 1, 2, 3 waongeza police post ili tuebuke mwagikaji wa damu. Haya mambo ya mashamba iweze kuondolewa kutoka katika serikali ya kaunti na ipelekwe kwa serikali kuu, ili waweze kujua wale ambao wanastahili kuwa hapa na waweze kuweka mikakati ile ambayo inastahili ili haki iweze kutendeka. Kiuria nakio gigitigara o kimwe tu ni nginya ri mioyo ya andu ikura iguru ria mugunda uyu. Ona thengia wa thirikari kurugamia mihango o yothe mugunda-ini uyu wa Mwea ni mwihoko wa ikaria gicigo giki ati ndugamano ino ni gukorwo igituithanio riri mathiete na mbere kwirora migunda yao ikigwatirwo ni andu kiumbe. Handu-ini ha Kameme TV, Njita Kamau wa Mwangi.